Bodi ya thirikari ĩrĩrũgamagĩrĩra kambuni cia ũini na taranda gũkũ bũrũri-inĩ nĩyũĩkaine ta KECOBO nĩkanjĩte marũa ma kambuni ithatũ iria cioyaga mbeca cia aini na nocio icokaga kũmarĩha. Kambuni ici nĩ hamwe na PRISK, MCSK na KAMP. Ikanjĩirwo marũa igĩcukĩrwo kũngumia na kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya bodi ĩyo. Marũa ma kambuni ici magĩire na kamweneni ga gũkanjwo mweri-inĩ wa ĩtano mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma bodi ya KECOBO marĩa nĩ hamwe na gũtabania mĩcemanio ya kĩmwaka, kũrĩha aini marĩhi ma gĩcunjĩ kĩa 70%, kũrĩha mathirĩ ma igoti kũrĩ KRA, kuonania ũira wa ũngania wa mbeca na njĩra ya mĩtambo ya kĩrĩu, o ũndũ ũmwe na kuonania ũrĩa nyĩmbo ciĩrĩhaga. Mweri-inĩ wa mũgwanja kambuni ici ciũnganirie ciringi mirioni 114 no ikĩrĩha aini mirioni 40 handũ ha mirioni 79, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte aini ta Ben Githae, Sir James na Lois Kim. Thimũ citũ ciũrĩte nyĩmbo, matatũ-inĩ kũiyũrĩte nyĩmbo, mĩkawa-inĩ kũiyũrĩte nyĩmbo, no mbeca icio ciarogotwo itikinyagĩra mũini na percentage ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgakora mbeca irahũthĩrwo nyingĩ kũrogota mbeca icio, mũini agakinyĩrwo nĩ kanyamũ kanini mũno. Koguo twa complain nĩ twaugire no twende gwĩkwo ũndũ wa gũtheria the whole structure ĩgiĩ ũini. Stakeholders rĩ maikare thĩ, aini na thirikari na andũ arĩa tũrogotaga mbeca kuma kũrĩo, nĩgetha twĩrane atĩrĩrĩ, mbeca iria ikagio haha wakamũire makenetwo license kana magĩtunywo biũ na tũrĩcioyaga harĩa, tondũ tũtingĩgĩikara ũguo in a vacuum gũtuĩke mbeca citũ itiroywo na no irakĩrogotwo. Tũũrie atĩrĩrĩ, irarogotwo nũ, irekĩrwo kĩondo kĩrĩkũ, kwĩna mũkakati ũrĩkũ ikinyĩre rĩu ningĩ mũini. Koguo ndĩreciria nĩ ihinda rĩkinyĩte na nĩgetha tũhote kũrũĩrĩra wĩini witũ ũtuĩke mũndũ wothe mũini, either mũini mũnini kana mũini mũnene nĩ egũtuĩka nĩ ekũrĩha, tondũ kũngĩkinyanagia niĩ nyĩmbo ciakwa nĩ ciũĩkaine, gũti kũndũ itoĩkaine na ndĩhagwo 2,000 mũini ũrĩa ũtakĩũĩkaine, ĩtikuonania ũcio no akĩnengerirwo igana, na ona hena ũngĩ tohega kurubu kangĩ tũikanagĩria he mũndũ ũngĩ twĩraga nĩ ndarĩhwo agatũikĩria ciringi 98. Rĩu njĩra atĩrĩ mũini ũcio aikĩrio ciringi 98 rĩ akaumĩrĩra kũ? Kambuni ya PRISK yaneire aini ciringi mirioni 4 handũ ha mirioni 8, nayo kambuni ya KAMP ĩkĩrĩha aini ciringi mirioni 1,200,000 handũ ha mirioni 10. Hatarĩ mbeca ingĩ kũratuĩka marogotaga. Kũratuĩka kambuni ici nĩ iremetwo gũtarĩria bodi ya KECOBO ũrĩa ciahingũrire akaunti ĩngĩ ya bengi na ikahũthĩra makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 65 kĩa mbeca iria ithiaga akaunti-inĩ ĩyo aini kana mũingĩ ũtarĩ na ũmenyo. Koguo rĩu na ithuĩ taini tũgakiuga atĩrĩrĩ, wa mbere tũtikwenda mbara na CMOs na ti mbaru tũranyita Kenya Copyright Board, no twende metherie mauge atĩrĩrĩ, angĩkorwo mara distribute 35% he mirioni 114 rĩ, mirioni ota 70 rĩ, tondũ kuoneka ma distribute 41 million ciĩha na ciagĩrĩirwo gũkorwo ciregete kũnengerwo mũini nĩkĩ. Mangĩtarĩria ũndũ ũcio rĩ na mauge mbeca ici aini mangĩenda gũciona no macione, na ibengi ĩno nerutwo na yanĩkwo ngathĩti-inĩ, no toguo manĩkwo ngathĩti-inĩ rĩ, ithuĩ tũtigũkorwo na thĩna nao, tũkuga o maracokerio license, no for now mwito witũ taini nĩ gwĩkwo audit njega. Angĩkorwo hena mũndũ ũkũnyitĩka arĩte mbeca rĩ, akinyũkĩrio ikinya rĩrĩa rĩkĩa kĩwatho. Gũkĩrĩ o magakanjĩrwo marũa kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana ihinda rĩtoĩkaine, gũkũ aini makĩũrio magĩe na wetereri nginyagia bodi ĩno o ũndũ ũmwe na honge ingĩ itabania mogarũrũku sekta-inĩ ĩno. Ici nĩ imwe wa ndũmĩrĩri iria aini mandĩkaga mĩtambo-inĩ ya nenda makĩonania kwaga kũiganĩra na marĩhi marĩa marĩhagwo, na ikinya rĩa bodi ya KECOBO rĩgĩũka rĩrĩ aini mehereirio marĩhi ma magoti ma skiza marĩa mahĩtũkirio bunge-inĩ thutha wa ndereti ĩrĩa yatengemanirio nĩ mũmbunge wa Homa Bay Gladys Wanga. In other words, somebody collect 18 million shillings every day. If you do those mathematics, if you just give them half of that money, it will be in billions of shillings a year. President Uhuru Kenyatta onake mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ aheanĩte mũkana wa aini kũrĩhagwo thithino na iheo na taranda ciao. Atĩ no wahũthĩra mirioni 150 kũngania mirioni 230 hau he kaũndũ gataraingĩrana. Ndio kana nĩ mũrona ũguo inyuĩ? Si ni kweli?
Na jana mimi niliamurisha DCI na watu ya EACC waanze upelelezi huko, tujue kama kuna shida huko ya watu kuwa wanakula pesa ambaye sio jasho yao. Reu wagwetererwo ni kana Aini ni megwiting'ũrĩria baita yakĩo na taranda ciao wona ũthuthuria wa kambuni ici warĩka ta ũrĩa morĩtio nĩ bodi ĩno magĩe na wetereri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.